taru kama nona kitu ta sewage uhoro wa mai uhoro wa thitima uhoro wa barabara uhoro wa gima mwiri na uhoro wa githomo icio nicio twitaga bare minimum iria thirikari yothe yagirwo kune andu guthondeka sewage na no nimetukania na mai kuhe andu mai na utheru wa giko kiu kia mai ndio sewage ndio twitaga riri sanitation then coke uke kwe thitima thitima yagire ukorwo thirikari iprovide thitima ikurihagie haya undu cio ngini barabara thirikari yagire ukorwo yakite barabara ona kabe ikurihagie undu cio ngini uhoro ogima mwiri thirikari yagire ukorwo ina ndagitari na thibitari na marigitari ikurihagie ona kabe ikurihagie beso ngihota kuriha iko affordable undu cio ngini wa githomo wa githomo na turali horo wa public turali horo wa private ngo tora marako private tire na ira na turali cia public hospitals githomo gikorwo ni kiega thukuru iko ni njaga kiharo ni kiega kuria ciana irathakira ni kwega tondu riri wanjira kuria Kasarani giko kiratamba kiratherera uria gikwenda giko kamenya no wiciria ni iria riku ria siweji Kasarani haya riu no kwena mundu wa kanjo kana mundu wa KRI kana mundu wa afitha wa thirikari akiroga siweji oketie bia cia agikora mundu na gasaruni haria mundu na butchery haria uyu araruga siweji agithi kumwetia bia cia igoti ni ona no njire andu atiriri ambe mwire atiriri ndigukurengera bia thondeke ha njoroge menyera andu kerwo ni ura insight kugo gwa ota kugirwo ota kurwo no insight andu matikari he tax atiriri urakiruga siweji ukakunjetia bia imagine arafu ri ndikanirwo igire icagine cia Nairobi niwe goko thine igire njoroge ndronire oguo nie ndigutonya ndikuhungura thiku cia ndirahungura maturaini macio ndigutonya ira icagine ici ciko Nairobi ngacoka ngekora ninge ndagera Karen ngekora ninge ni ucio ndagera Gigiri ni ucio ndahitukira Muthaiga mabururi meri na matikuhaniriirie na maraihaniriirie kuria Karen ri nyamenge gwaramine ni ukuya no rie Daily Nation maundu maria tuona guko Kenya kuratika atiriri he mugunda na ni ici ni gutuhe wega kuratika kwenda kambuni ya itanditio na President Ruto irahotire kuoya mugunda kana igotire igire ati niyo nyene mugunda gicunje kia mugunda uria wanjira ni uwi haria Rwai wa ika ngirinya no ruwa maraheirwo ikemwe ika ngiri mona magana matatu turia niki kirathi na mbere ni wega therie ndiwe na kuwona tiko ndakimina hari ori ngahitukira ho ngaikia ritho ngawirireria tondu handu hega muno ni mugunda mwega riu tiga umuga ati maguta ni metha eno na ni na migunda twindugu na ni njerete migunda page 4 ri mugunda uyu njoroge wa githinji we wothe ni kangirinya ni gatheti eroiga na hindi ya thirikari ya Uhuru ni kwaumire watho na gwituka gicunje kimwe kia mugunda ucio ri eka icio cina haure ukorwo ni wa kindu kiretwo Dandora Waste Water Treatment Plant ati ona no guthondekerwo thitima gukorwo ni kwa muingi giko giki ko kuria Dandora ri gikorwo ati no kiharurukage kianda kiu gituhe power kana thitima gugituika ni guguthuthurio uhoro wigie mugunda uyu wothe ikangirinya MCA wa Dandora witagwo Charles Thuo kwe mwaka wa 2014 ni gatene hindi yo temania uhoro thiini wa bunge ya Nairobi guthuthurio mugunda ucio wothe ikangirinya ri wikaire ate uthuthuria wekuo makiria ni kuonekanire ati mugunda ucio ni urakuruhanio na Dagitari William Ruto uria hindi yo wari deputy president thirikari-ini ya Uhuru wa Kenyatta ugwituika mugunda ucio ni urakuruhanio na deputy president hindi yo William Ruto riu njoroge uhoro ni uracokire uraumira kuratuika hena kambuni iretwo Renton iria ina eka 1,643 twi hamwe na iragucaniria mugunda ucio na squatter maretwo Kamunyonge ga water self help group gatuoro haya mugunda ucio ni wa eka 1,643 ni wa ciringi bilioni 13 no igwa hindi ya Uhuru ni gwatkanjwo na gwatuika mugunda ucio ni wa muingi na andu maigatwo no kana ni kwarehire thina muno na Uhuru ni arumirio muno ni andu na maigatirwo ku kwatikire ati ni mairutira andu matekurũmĩrĩra kana guthingatithia ihoto ciao ni kuu ndrona demolished structure after the government evicted
Nona bishano haha. Evicted hundreds of people living next to the disputed 3,000 acre piece of land to pave way for the expansion. Next to haya. Ke gucokia haria hedi ya uhuru. No gwa gugetuka mugundo ucio ni public utility. 2023 thirikari ya President William Ruto yoka ne gatheti eroiga ne kwarutirwo gazette notice ne gisainwo ni uria wari minister wa maundu ma thini ma bururi Professor Kithure Kindiki uria muthe ni we deputy president na gugituka mugundo ucio ti wa muingi ni wa kabine ya Renton ni private. The private land revoked the decision ate mugundo ucio ni wa muingi and privatized the property. Hiya. Okerutwo moko-ini ma muingi githaka kiu twaigirwo ni Uhuru na hau gigituika riu ni kia mundu kiumbe. Ogithi kuri igoti-ini ri kwina macira ta matandatu matwaritwo ni kambuni iretwo Renton ikiuga niyo nyene mugundo ucio ti squatter acio. Na Renton ya thuthurio tondu kuri mageria guthuthuria thiro gutete na mutingoe kuratika atiriri while the ownership of Renton has remained mysterious over the years past officials inquiry into the property have linked the company to Ruto and former Lugari MP Silas Jirongo. Haya ogethie kurora kwa register andu gikora maritwa macio Njoroge mauti mwa gukora ogukora aya nio matwarite mihitwo igoti-ini ogukora mundu uretwo James Gatondo James M Gatondo andika James M Gatondo riu ogukora ati niwe mwene Renton ni ogukora James G Gashini James M Gatondo na James G Gashini ucoke okore James haikawe maretwo James Mufea Gitondo riu kiuria ni riri James yo ni umwe kana James atatu James Mufea u James Mufea Gitondo na ni kuma na Gatondo James G Gashini na James M Gatondo ruku karigithia ene ni Gatondo mundu ni umwe kana handu atatu itondo hena Gatondo na Gitondo na hena Gashini no the James okay. It's unclear whether those were all different individuals or with the same first name or one person who used variation to his surname. No mudo korone toreke omwe marito mahithanio. What a coincidence. Sadify ilioje. Inyu other mugetu kama mwetagwo John kana Bernard. Na ni aya riu kuratwo kire squatters acio ri aria maturite na ni ndimenya squatters ini reke ndikari oro wa squatters to ni ndigagwo moimire ko thini wa bururi wao riu aria mararorete makona haha niho tungigia no turo ri marerirwo mutikano no mugundo ucio Nukura Chikatri Renton's parcel of land was hived off a larger block of 4,000 acres. Kwa mugundo wa Renton ni maratiniyo acres ya ugirima na magana mataratu ici ingigire na magana manari maratigirwo. So page 6 kwena ndeto nyingi Njoroge. Niguo. Kwena video murona mitandao-ini ya abunge ari makirua. Mubunge uretwo Umulu page 6 page 6 ya. Okay, ndacoka. Mubunge uretwo Umulu Khair Harun Muhammad. Na ugi uretwo Falhada Iman. Mariku yo video me bunge-ini kuria bunge ja makirwa marundanite ndiramonire no ramonire riu ri kuratwika atiriri uyu uretwo Umulu Khair ri Umulu Khair ena miaka 28 arathia muthigiti mahoya ni mo Gen Z 28 ni Gen Z Gen Z kinyaga thate arathiaga mahoya muthigiti aracemania no uyu wa bunge East Africa Falhada Iman aramuria atiriri aramura mucima toka tukare thia karu ndenda twarie uyu arakiuga ati sawa ne tugikare thi tunywe cai tu jerene atia araji kumuria ati niki kiratu mau numegwa social media niki kiratu mau nyingire ukirumaga ginya family yakwa ucio aroire cai muhiu aramuminjeria haiya cai muhiu ara digithia aramu ndacokire kumenya atiriri Kamau atumia ya eri to tukumeta atumia ri ni marenda gite kia Garissa kia woman rep riu uyu wa East Africa ri Falhada Iman arerirwo thiko 90 ndakanoneke bunge aca ni uyu wa kiria uyu witu tondu uri ndari handu yuka gwitetera uri arerirwo twandike marwa ma muhera no uyu arerirwo ndagathie bunge thiko 90 na ndakahuthire privileges yani indo cia bunge ndagacihuthire ndugacoke guka ku ikareka yafaine no ni ndaririkanio ni gatheti ati aya ti wa bunge ya mbere kurwa
kwa narua thini wa bunge ya bururi 1975 Njoroge utari muciare mutigaire Jean Marie Seronei ni maroire bara ya mwiri na Martin Shikuku bara yari njaga muno 1975 1980 mubunge wa Narok North etagwo Justus Oletipis ndamuiguaga by Oletipis ni ahurire mubunge wa Kinango ogwetwo Robert Matano na Jogomere ayokabi nona thimbo ĩrĩa okabi okuaga muri endigithia kimutamura nayo mwakoro ucio ri mubunge wa Kirinyaga hindi wetagwo James Jiro ndikana mumuririkana James Jiro ndamuririkana au akanu moto ni aroire na mubunge ogwetwo Nahashon Juno no maroire gwa private members room 1997 ni amaroire Otieno Kopio oyari wa Kaspool Kabondo mahoranire good punch niko horahurire good a minister's aid kana muteithĩrĩria wa minister ita Joseph Misoi kũrĩa bunge na arĩa marĩ hau nĩ mũndũ gwĩtwo mũbunge wa Kibiriri hĩndĩ ĩyo wetagwo Dr. Muhisa Kitui mwaka wa 1999 David Murathe mũbunge wa Gatanga na Stephen Disho mũbunge wa Juja nĩ makimithiranire good marĩerĩ maroire bara nene mũno bunge 1999 David Murathe versus Stephen Disho haya mwaka wa 2000 mũbunge wa Embakasi wetagwo David Mwenje Mwenje rĩ nĩ marehanire igũrũ na mũndũ gwĩtwo Otieno Kajwang rĩu hĩndĩ tigwa twakenjia rĩu kũmenya maũndũ ona ithuĩ haya na 2001 rĩ mũbunge wa hĩndĩ ĩyo na nĩwe governor thaici wa Migori rĩ wetagwo Ochilo Ayako maroire bara njega mũno na mũbunge wa Rangwe hĩndĩ ĩyo gwĩtwo Shem Ochuodho haya Mwenje ndanatigĩra hau nĩ akũrũa na ũngĩ nĩ megũcemania na mũndũ gwĩtwo mũbunge wa Makandara wetagwo Ruben Dolo mwaka wa 2010 uria wari mũbunge wa Pokot West uyu Lotodo ali mũru Francis Lotodo ahanaga kiria ndari itherũ ndaiguaga nĩ andũ marekagĩria cheche za maneno no mũririkana cheche za maneno ona thura mũngecemanirie nĩ ũkũra nĩ arũire bara na mũndũ wetagwo Lagat mũbunge ũngĩ wetagwo Lagat 2018 mũbunge wa Bakasi East Babu Owino githe matiarĩa na matũna Charles Kanyi Jagua makĩrwa bunge ĩyo rĩu mũtumia ũyũ ũretwo umuherere arari watire nĩ wetangula niwe no igira kirathi kĩngĩ because you now join the group as the first woman kurwa thĩinĩ wa bunge ya bũrũri no igua nĩ kũgitwo nĩ ũyũ tondũ mararuma na social media nĩguo nĩ marenda gĩtĩ kĩa rĩrĩ kia Garissa kia woman rep amuroka tunyuaga chai no yaguthia mahoya kabange athire tu mahoya ahũndũrirwo agĩthi mahoya kĩroka tunyue chai ati nĩkĩ ũranuma social media ngaũrandĩka ndeto ndigithia mũkĩria chai mũhiũ page 7 ndio ndakorire tugwenda tari cirarekererio ni president wa America na nderwo ndeto cia iria tukinyira thaa ici ni kuga ati tariffs cia bakorũgamio kahinda ka mĩeri 3 tutikaikana igo gitu affect rĩngĩ ekenda kwĩra nĩngũcire mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa rĩrĩ wa maũndũ ma wonjoria nĩgetha twĩre atĩ tariffs cirekĩrwo nĩ thirikari ya America rĩ ithuĩ ta a Kenya rĩ ciratuhutia na njĩra ihana atĩa no reke tũrore a Kenya ũrĩa tũkũhutio kũratuĩka atĩ rĩrĩ no gĩthĩti akĩrũgamio nĩ ta cia rũgamio kũratuĩka icingĩthiĩ na mbere rĩ nĩ cigũtũma a Kenya mate makĩria ma mawĩra 180,000 180,000 jobs ndũgetĩkĩra kũratuĩka mũno rĩ nĩ indo cia mũgũnda na ngora no amenya nĩ tũkoragwo na andũ megwĩtwo kũrĩa EPZ tuko na factory 39 itumaga nguo kumbe America nguo ici mekĩraga ciumaga gũkũ mũgacoka nĩ mwacigora ci mtushi na cithondekeirwo ha gũkũ athiriva rĩu na indo cia mũgũnda kwanja nuona macani kahũa matunda mahũa nicio irahutagio nĩ 10% yo ya president yo ndaiguire mũkĩmwenda mũno Donald Trump harĩa kona-inĩ rĩ mũndũ othe wakĩte property rũĩ-inĩ rwa Nairobi na rũĩ rwa Nairobi na rũĩ rwa Nairobi nĩ kuma Naivasha Road Naivasha Road nĩ na haha na harĩa Iriri nona Iriri na harĩa rũgongo wa ituka kabete hau niho rũranjia nginya Rũai haya mũndũ othe wakĩte rũĩ-inĩ rwa Nairobi rĩ ũtare kuma rũĩ gatagatĩ wehere mwena na mwena nĩ mita 30 kana 60 tena irarĩ 30 rĩu nĩ 60 mwena ũyũ 60 na mwena ũrĩa ũngĩ 60 nĩ foot 60 nĩ kĩrĩkĩ ndoigana nĩ shamba nene ũcio nĩ mũgũnda mũnene mũno koguo na nĩ maroka makĩmomoraga no rĩrĩ wa gĩthĩnji ngũre kaũndũ
no ekura momorwo nigetha gwekwo atia gwakwo nyumba ici cia affordable ti ati nĩ mĩtĩ ĩrahandwo kana mĩrangi kana indo cia kũgitĩra maĩ mwehere mita 60 gwakwo affordable. Okay, ke watho ri mwakite kundu gutagirire gwakwo etiguo no ni mungikiuga ati ni kweheria mureheria makite uru ri mucoke mwake kuo ri then utiganu wanyu nao meha alafu maraingata andu na matira mariha matira compensate andu no kai thirikari nayo ni gukinyararwo muno maundu mayera gikai yes ya kwira andu ati mwehere akoni wakite matirenda kumenya ago kureherio gwakwo to parks no na tonya muto andu goikara Michuki Park I have no problem gutirakwo kuhandwo miti kana mirangi ira tuhandaga kuria moro ikaiga mai kuramomorwo gwakwo affordable housing Njoroge wagithinji ito kurati katiriri in the notice dated March 6 that it is now under fresh scrutiny. The county executive for built environment and urban planning Patrick Bogo said the Ministry of Land was behind the move meant to allow for the creation of the local physical development and land use plan. Alafu ri mareka oguo ina ni wega tumere tondu ru twaga kwari maundu macoka kurehe thina thutha-ini marathi makihuraga gwa thini Rona muci wothe wa mundu tari hinya uroka uhuritwo no gwagitonga gutirahutio taigwe tene ripane nirathiaga mita 30 kuma ruiga tagati tiguo atara mita 30 hau atigo giakwo ruha 30 ici ciongererwo nicio wanjira cirenda gwakwo ati nyumba cia affordable na ici 30 ciongererwo ri tiari cio cinene ni kwene ora gukiri gwake ni hatari hake Nairobi ati andu hatari hake ru maroka makihuraga acio no makinya haitonga ri makaruga no makinya ha mundu tehotete ri takamauri ucio akaringwo mutongoria wake magitagwo People's Liberation Party to Martha Karua araigire they will oppose the plan in court and on the street. Yes, oppose it. Taru mundu mwe maretanite mucemanio haria Korogoco no Korogoco iraini-ini iyo ero-ini ru ndaruona muthuri mwa nyumba kumia rahurwo arerwo athie muno tondu arokite gusupport maingatwo arerirwo we muthuri ehera hau we muthuri ndo inuke araje kuwa ha ni arerwo muthuri tutigithie ndeto icio rere rege Tuwa Korogoco ri muthuri taigwe last week irate niki ni andu arakaru of Korogoco touched a house magiri arakarite wa Korogoco ri a house belonging to a nyumba kumi official and disrupt a meeting organized by the land ministry on the project ora mugukora andu ati hau kienda neki nake murata waku araiga murata wako ndinge mukana Douglas Kanja munene wa borithi ona ndinge mukana arauga atiriri gutekumakania wiyo kana wiyo andu aria urathi ugikomburaga agwika siasa ni mekunyitwo tondu Njoroge ni kumenyeku ateti marathi magakombora anake makamariha mbeca mathukie micemanio ya aria angi makero ugiririe ingania kana gambirira ingania muthenya wa ira Mheshimiwa Eric wa Mumbi mubunge wa Mathirari arathiete kuria Ndia Kirinyaga mathiko mathiko maria Rigathi wa Gachagua na mutumia wake Pastor Dorcas maratanyitwo ni meguthie no matinathie tondu kuracokire kumenyeka ati kurari miito mikombore guns ni no demetri irakomboretwo nigetha kugie haro na ne thiko igire thutha wa Rigathi gukorwo kanitha-ini kuria Mwiki PCA no kurikana ndeto ici Mheshimiwa wa Mumbi riri ararugamire kwaria ri ni araririe miario igutonyerera Rigathi wa Gachagua akiuga ati Rigathi wa Gachagua ri ona ndateithirie mutigaire ati Rigathi wa Gachagua ri mutigaire aturarugamite nake Rigathi ona ni thankless itondo mutumia uyu uri kurati kana aratongoria gikundi kiria kireragwo kia gene aratongoria gikundi kia atumia Mathira aria marainagira deputy president na ati ni mutumia urateithitie Rigathi muno na maundu ma siasa koguo Mr Gachagua is a thankless leader hedire o Mumbi araugire uguo Njoroge ri supporters a Rigathi wa Gachagua nene inge muno Kirinyaga matongoretio ni Senator Kamau wa Murango Woman Rep Jerry wa Maina na MCA wa Faragwe David Mathenge ri marokira marera wa Mumbi ndoturumira murata mudanda witu ndokuga Rigathi ni thankless gongo okugira kungi barere katia irakiambia riu munene wa borithi wa Mumbi aretwo ni mufea ndakarie ki siasa na utiragire kwaririo siasa no arona wega arie siasa riu ri nikio rona munene wa thigari Douglas Kanja kiuga atiriri Njoroge utikumakania mawiu andu acio murakombora mari hatagwo mwomwe marigiragwo mwomwe bururi ndungiikara na fujo icio hapana hiyo haitakubalika
page 7 ndio wa mathaa 7. rugama page 12 page of nehodi page 12 kuria moro niki moro gwathie no alikana he mundu woragirwo kuria warubaga wetagwo Mr President Mr President ndamulitago Richard Otieno Moro President na ne atumaga message muno guko tungarehire atongorie kuma Moro Jabeno ndiaga gutuma message riu oragwo ri ndore marekwo kumuraga ni waya urona haha Peter Okech Joseph Kihara na Ivan Saseka matikiri gotini wakiri wa family ya Richard Otieno etagwo Roslida wa Maitha kuratuika ati arakora andu aya Forithero akame rira ihakiria ciringi 100 metekera ni omoraganire metekera ni omoraganire wakiria mateithia mone o mundu ciringi 100 macoke atiriri ni mohuo ri hena mundu mwe very powerful kamarekia hai mwambe mwetekere ni mwekire oguo mone o mundu 100 mutuirwo kuohwo wona muohwo ri a powerful politician ni akamateithia kuma njera ati niguo arathia kimera amerite o mundu wegiri yani wegirigana wetekere ni waraganira ringi nduraganite no wakiri wa maithani arateteire arauga macio ni maheni amukorwo ni ndeto na cia maari aya ari men pleaded not guilty to the murder charge, thus contradicting the alleged plan. Yeah. Kogo ne muhuhu. To tilita esache. Taraka to shoka page 2, page 3 sorry. Page 3. Page rere. Page 3. Hena shira wa mutumia koraga mundurume. Utwaritwo igotini. Shiro ni mukuririkana muritu yetagwo Ruth Wajiko wa Kamande. Ura wathecire mundurume ogwitwo Farid Muhammad mari ndugu akimutheca na kahiu maita 25. Kwani mwaka wa 2015 tutiajetie session. Tondu kwali mweri wa kenda 2015. Twajirie October 26. No twakire guko ndarikana story ino. Riu igoti ni ria rigutwitua ria riri. Ugikorwo kinyarirwo kihiko-ini ri. Wireherie ri. Na urage cio wa no urage cio wa kunyarira ri. No witetere no guo no rekio. No uge ni kwigitira uri gitagira. Is that no defense? No rugame igoti-ini uge uyu ahurite na onanie irema. Na igotire kurekia ni undu wa guo. Itua riu rigutuo. Tondu Ruth ratuo ri. Rigutuo ica ikuhe. Tondu na rigutuo ni Supreme Court. Tondu kurati katiriri. Ruth Kamande araiga atiriri. Nigetha muthenya ucio athecire murume na tuhiu ri. Arorire akiona atiriri. Ati onire mutumia yake na kadi kitwa AIDS control program. Amuria kari ki. Na akigania komo she stated that the boyfriend attacked her. Niguo mwene na kadi kitwa AIDS control program. Saying that he would rather kill her and himself than have her status exposed to his todulere. Mutumia muireti oretwo Ruth Kamande akoria muthiri wake akimuone na kadi kitwa AIDS control program akimwira haya koko imurwaru ni kwa na nduri wa njira. Uyu nake muthuri akiona handu ha mutumia uyu athia akanya nike ndi murwaru ri reke bara ikege iguru bara ikege iguru gatagati ka Wajiko na Muhammad ri maru ari Wajiko ni athecangirwo na tuhiu moko na githuri ndana maguru ena nguraro icio no ni ahotire gutunya ucio kahiu akimutheca na akimuraga no anyita riu arorio atiri na riu igotire gutua ni agire ukoro self defense kana ni kuragana haya na nguraro ici ciake tondu ciho ri no ihuthike kumuohora haya mawakiri maraiga atiriri abused women who kill should get light sentence tondu atirirwo kunyongwo agire atwirwo maica he maica na kunyongwo ngigwa wero ni kunyongwo ri ikoragwo ita license tondu ino ti mada ti undu egubangite then ni manslaughter ni premeditated tondu ngitania haha nawe ujikirie ngirathi iyo ni tofauti na gukume thutha oguthe ngongo ni kindu ngubangite etigo heno nduroneka wa gubangwo no tari wa gubangwo ungithi hau opejithirio kando ri kuma Januari ri he we gukwite andu makiria atumia 129 na njira ya kuragwo ni arume mwaka uyu tu na kuratika 50% ya ikuicio yumanite na wendo domestic
andå nä marå nä mahätania tarä kå rä a gå tongoretie Njoroge rä nä kauntä ä rä kå notorious nä Kiambu. Kiambu County is number 1 maundu ma wendo no ndå noguo kå rä andå aingä. Kiambu County Njoroge tiga kå kate koira andå 17 rä atumia 17 nä moragä two Kiambu maundu mau ma wendo. Kilifi nä atumia 16 nä yo ya kerä. Trans Nzoia nä ya gatatå na atumia 13. Kaunti icio ingä nä ta Pokot na Nandi na Busia. Koguo nä kuonania ngara ici cia kä wendo nä citångagia atumia nä må karå mutumia agakorwo nä waukwa ona tå tårakenire må ndå rå me å rakä rumirio na aroragwo tå må ndå rå me å roragirwe backpage rä nä tå raugire haha thirikari nä regete kå rä ha suppliers na contractors pending bills bilioni 700 atä kwä na kamä ä rarora nä ciama kana ti ciama kwä na kamä ä rathå rima maratathi macio no rä u kå ratuä kire kamä ä no nä wara wa thirikari kå ndirä gwä kururia nä wara nä thirikari enda gå caria handå tä akarä ha nä må ndå å rarega gå kå rä ha na nä warutire wä ra nä å thi kwa må ndå må gå nda å rä me ageterera kå gä ria ndå ngiuga nä warumire one å guo nä guo nä wara thirikari rahå na kamä kå ndirä yes må rä amenyeku nä tigai wara må ceke rä hai andå mbeca ciao 700 billion owed to suppliers and contractors. Mubunge umwe ni wararehire uhoro uyu mubunge wa kundu kuretwo Funyula Dr. Wilberforce Oudo araugire this thing called verification of pending bills, what is it? Kire kia guthurima ate bill ici ate kana pending bills ici thega themia kana ikurega kana ikinyanĩtie ri kana ikinyanĩire ri ate no guteaga ni yake irateithia nake. It is a scheme by the government to delay payment to suppliers and contractors. Taigwe yeah atire ndoge hau is a scheme ne mubango wa thirikari kudire gwikururia nigetha matikariho one na hirenge tugwakwa ka thirikari ingi ugo kwa by time haya undu ucio ungi taru mubunge cio rauga atiriri reke thome na githungu utaure I know of a person from my constituency nijui mundu wa gicigo gako kia ubunge who went to the grave because of the frustrations he encountered chasing what the government owed him. Wathire wakuire ni tondu wa kutuika gukua ngoro ni undu uria thirikari imugire na mbeca ciake. Njoroge andu ingi ni marwarite andu ingi ni makuite amwe na matiumaga uriri because of frustration na gutahwo na Kamau reke ngwire guti kindu kiuri ka thirikari ici ciokire gututhenia Kamau reke ngwire guti kindu kingi gutura tatukite tha ici ndirathi kuya bakuri ukahoe na wi mundu urahota kwikira maundu make na njira ya ngire ciana ikikatagwo thukuru nyumba kahingirwo ugekoraga maundu macio maundu mo ni megutirika kona-ini muno na muingi red cross na ni ramenya atiriri uteithie bururi na ni ramenya atiriri mbeca cia kuri hari cikarirwo ni mundu itha kuri treasury kana kwi governor no wikarire mbeca ici wa githijire ekanyamu arendo mune nigetha kurihe thire wa 2018 kawira warutire handu 2020 na wathukumaga 500,000 thaici nduri wariho miaka 5 no yo urakuriha arakurwo mune 500,000 umurutire ko andu matahitwo andu ni arwaru na tuona ni guthikwo marathikwo ni tondu wa thirikari gukorwo ndirari handu bia ciao na mathina mame ko bururi-ini urugwa andu makegutire na bia cira circulate thirikari ingi ya ciringi ona ngo ndakuragia tuge ni ciringi ta bilioni 700 iria retio itiguo ingi ya bilioni 700 iri heri thindi kwa mbere ngi igoti ona ngo 19% withholding 19% ne gutwo na bilioni ta 200 hau haya icoke aya ngi maruta wira na mbeca cithi to iria igoti no riu ri ikuruta ku mbeca agikorwo the standard iratwira house of deals ikora tikati aikora miario radio ni deputy president ni miario ya makara atongoria meherete thirikari ni miario ya mari ati kuria gwa state house kuria gwa state house kou ni kindu gigwitwa ati kou ni kuo ndiro ithondekagirwo thingira waire gikore kwa gukorwo gukiaririo maundu ma bata muno megie uhoro wa bururi kwa kigukorwo gukiaririo maundu megie uhoro wa mathaga ma bururi kindu mungitia nakio kigie bururi ni ndiro iria guthondekwo kuo turacokereria na house of deals sawa. Good. Twacoka Njoroge. Ndenda tuthie gatheti-ini ya The Standard. Ndongoria. Gatheti ya The Standard turerwo atiriri. Ati guria thingira wira gigutuikite handu ha kurutirwo wira uria kwagiriria kurutirwo na gukorwo kwiriri sign ya riri tuge tagwatia ni tugiga twihokete muno tari ku maundu maria mega na ma gikiro kia iguru na uhoro wa wigiririki magikorwo gutuikite kwa wici utunyani na uitangi
na nä eretwo patronage, plunder and pillage. Uici, utunyani, uitangi, uiyuire nginya ngahiha. President ya hau eroreire. Aikorwo mĩario ĩrĩa ya andũ arĩa makoretwo makĩaria nĩ ũhoro wa ma. Andũ acio mararia page 4 nĩ andũ acio wa gĩthĩnji mararia. Na nĩ erĩ andũ senior marakĩrĩ thirikari-inĩ. Na twari ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua arĩ deputy president. Oĩ maingĩ marĩa Kamau wa Kang'ethe atoĩ. Nĩma. Justin Muturi arĩ attorney general na minister wa ũtungata wa mũingĩ oĩ maingĩ gũkĩra marĩa Kamau wa Kang'ethe oĩ ma thirikari. Nĩo marĩtie ndeto icio. Atĩ nĩ kĩgĩthia na mbere State House. Kwatuĩka atĩ nĩ deals. Kũu nĩkuo mĩbango ya ũrĩa mbeca ikũiywo, gũitangwo na nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. Patronage, plunder and pillage. Ũitangi, ũhũthĩri mũru wa mbeca na kwĩhũra gĩthũri handũ ha gũkorwo nĩ kuona rĩrĩ ĩtagwatia our heritage, our national heritage kũrĩ tũngĩtĩagĩra. Tũrerirwo atĩ mũngĩkona president agĩũka na project mũmenye it is for money making. It's commercial, nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Gũtirĩ project icio iko commercial. Tondũ no neno ya kũhanda mĩtĩ, ndona president akĩhanda mĩtĩ haha. Na tũkĩheo holiday. Na tũgĩkena mũno nĩ twaheo kĩ? Holiday. Ya kũhanda mĩtĩ. Yarĩ mweri cigana? Kwari no mwaka muthiru ndiaririkana. No andũ nĩ mararirikana hĩndĩ atwario tukahanda mĩtĩ. Nĩ ndiro. Tũthendi twahĩtũkagio. Nona rĩrĩ mwero mũtigathi wĩra mũkahanda mĩtĩ. He gĩthũkomo kĩarĩho. Nĩguo maroigire Njoro. Athiĩ page 5. Hambi ũtige tũtanathi page 5. Reke tu hanini Njoro. Ĩto rĩu nĩ ngathĩti nĩ yandĩkĩte. Haya, tarĩu rĩ nĩ tũrerwo ũhoro wa ĩno ya thibitarĩ. SHA na SHIF. Ũguo tũrerirwo atĩ nĩ twanina NHIF tũthiĩ. Haya, tũragũra mũtambo wa bilioni 104. It's commercial, nĩ mũndũ ũrathũkũmaga. Nĩguo Gachagua aroigire. Nona nĩ twaheirwo fertilizer nĩ Russia. No aririkana na tũkĩheo nĩ Algeria. Fertilizer icio ciakinya gũkũ rĩ itiabatie tũkĩneo arĩmi. Cianengerio kambuni ĩretwo Maisha Minerals Limited ĩrĩa eneo rĩ nĩ arata president. Na atĩ president wacokire kuga ũrĩa fertilizer ĩyo ĩkwenderio andũ na nĩ mbeca cigana Njoroge. Haya, akegũcokia harĩ haki Mwarero na Aroro. Mũturi akĩrwo acaine nyamũ ciho. Akĩenda gũcaina. Tondũ nĩ maitho make nĩ monire ungumania handũ. We ethuthuria nafsi yake nĩ yamwĩrire atĩrĩrĩ handũ haha hatirĩ na ũtheri. Rĩu mũturi kũratuĩka atĩ nĩ akuĩrwo hatua atĩ tondũ ena document cia thirikari, ena indo sensitive cia thirikari. No nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ mũtingĩora mũturi hatua tondũ article 35 ya constitution Njoroge it protects citizens access to information. Ya Kenya nĩ kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Maitha nĩ right ya Kenya kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nginya kũu thingira wa iregi nĩ magĩrĩire kũmenya what is happening. But deal chasers andũ arĩa maratengeria madeal kũrĩa State House have a field day at State House. Maraigua makenete mũno Timũ ndũramoria. Ngathĩti yo iga. Timũ ndũramoria na State House. Page 5 rĩ. Kwĩna ndeto ikũrakaria Kenya. Ciĩgiĩ ũhoro wa andũ gũkorwo na wĩyathi wa kuga ũrĩa mekwenda na ũhoro wa kũhũthĩra mitandao. Kũratuĩka atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩrĩgua ĩrumĩtio mũno kũrĩa online nĩtakũragĩa takũroka kaũndũ kangĩtũma gũkoragwo na regulation ya social media. Na gũtuĩka atĩrĩrĩ Kamau online nĩrumĩtie thirikari wega piũ. Nona kũmĩrumia mũnene wa NIS Nurdin Haji araiga atĩrĩrĩ ona gũtuĩka andũ kũrekererio maigĩ ũrĩa mekwenda na kwĩyaria nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩteithia nginya gũkũra kwa democracy. Nĩ andũ mamenye ũrĩa hakorwo hena ũtiganu wa watho wa ũgitĩri wa kĩbũrũri na kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ kũheo kanya ga kuga na kwĩyaria ũrĩa othe kwenda. Haya, tondũ kũratuĩka atĩ online nĩ ĩrahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na thirikari nĩ ĩreciria kana hihi nĩ kũgeria kũnyitanyitia gũtawatia stifling kunyonga ũrĩa andũ meyaragia kũrĩa mitandao-inĩ. No gweterera Thuthi page 2. Page 2 nĩ honde. Hena ciana cia thukuru ũretwo Butere. Butere Gasol kwenda kwĩte mathako mane mararũmĩrĩrwo mũno na gĩtũmi gĩa kũrũmĩrĩrwo mũno nĩ ithako rĩtagwo Echoes of Wars. Ithako rĩu rĩa Echoes of War rĩarutwo kuma Butere Girls Secondary School rĩandĩkĩtwo nĩ Cleophas Malala ũrĩa warĩ senator wa Kakamega. Nĩwe wandĩkĩte ithako rĩrĩ? Okay. Na arĩ senator wa Kakamega. Na ica ikuhĩ ararĩ secretary general wa kĩama kĩa UDA. Yes.
no wandikite acres of War. rä muthenya ira nä aragäthiäte kå rä a Naikuru Kilobon Girls Secondary School nä getha akä arutwo ake ndikana marararä mwarimå ndiå no nä andikaga mathako nä getha akä one arutwo ake a ithako rä rä meharä irie atä aragirio kå ingä ra wa mbere nä kwambä te ithako rä rä ambä te rä karigirio nä tondå nä wega kuga å guo rä rä ambä te rä kagirio nä igoti no he må ndå rathä rä igoti-inä haikå raiga atä rä rä kwanja nginya we nä aragirä tio nginya gå thiä ä tondå å kä andä kä te tarä u tonida nä nyendete kwandä ka mathako ma drama rä å ngä njä ra nyandä ke ithako rä a drama rä ciana iria ndä raruta no nginya njikare ho ngä cirikanagio rä kuga na andå maririkanäte gwatä ta kå rihas rä u nä aragirä tio naigua nä aretä kä rio nä igoti nginya gå thiä athiä ndanetä kä rio gå thiä ithako rä u rä andä kä two nä Cleophas Malala former senator Kakamega na former secretary general wa kä ama kä a UDA okay rugama page 6 page 6 ni hode he nyumba ira momorirwo ni jeshi kuria Mombasa ni ronire ka video kau ka uri raguthirwo iraguthirwo ronire ikuruka thi ta kindu irakarire thi umenye uguo niguo kiria bomu ciekaga ini ucio niguo hinya wa bomu o niguo bomu ingika ai no ino era wakite na mieri mingi kana miaka mingi iguithagio na ithaa rimwe ndaika nini muno ikaharwo seconds irategeirwo mabomu irago no riu ino irakitharirio ni KDF nigetha witikire atiriri taigue nyumba ino ri mwene arahuthite milioni 300 thiria kuri mwaka wi goro no anjiria ni ndamihaga milioni 80 ai ni milioni 300 we kiria gorofa 11 na koraka nyumba gorofa karari yake irakagwa cia kwendia o gorofa 11 mwene aragwa milioni 300 irathire ugu riu ri wagithiete gwaka hau niki nawe watathimeirwo tiri milioni 300 ni mbeca cia gutwa ino uyu kari mugate araguraga kana ya ndoro milioni 300 njoroge ukihuthira ri wagirwo kona haha ona kiru githe kirakiria ciringi 200 wagiria kwandikanira milioni kaya ndona o matari aragiria thie kuri ataramu aria makora athi kuri ataramu magakwira atiriri haha tiri utungiaka ri ti hega na ndi hakwina iria yetia kwina iria haha ti hega muthe haha kago nyumba ya thi ti cia gorofa iwe menyera ona in fact agirwo athuthurio kuri ararutite milioni ici 300 irajiria gwika atiriri kurikira nirajiria kuinaina one andu marero mathie tondu riganitira thibitari era jeshi maretwo urariganitira thibitari riganitira Coast General jeshi maretwo tondu county ndingihota maundu ta maya na wakenya mutigage rimwe na nyue mwero mwehere taru andu amwe aikaria kundu gitwa Bondeni Kilifi area marada gucuthia tu kuona rigo marito mama Mombasani kuretwo haya kwina kundu kuretwo Mwembe Kuku kwina Mwembe Tanganyika kwina Buxton Floringi Tononoka marito mega marada kuona narikana kuna kugwita Chuda na Kinondoni na Buxtani na pale Bondeni riu ri ni Mwembe Kuku na Mwembe Tanganyika gwitagwo ngwendeke ndiyo ona kuku bahati iwa kuku bahati yes ukura tukate nyumba ino igiakwo ri tondu rakiri ndikune rahuthite milioni 300 ri koguo nituge kurike kukireka kana kindu mana kana matano kwa rari 70% ni ile detio kuri andu maragurite nyumba icio 70% riu ri na matiroe 70% of the apartments had been sold to unsuspecting buyers ne mutugo uyu nyonaga mukiuga ati wa kugura nyumba etakitwo mwitaga ati na githugu off plan icio gura nyumba yari kanijua off plan atirehe milioni 5 ni turaka nyumba handu we kabothi ukagura kithioko ni nyumba ni irike kana thi ndigure broti ndimigure indi thi wigurire broti yaku kithioko ika 5 njoroge ndukerwo ni mundu ati muune bia mwake tondu ndakurengera bia jakeri igwa kwa hoya irakwa atia hoya iyo ita hoya iyo waka hoya iyo ruya ne marateire bia milioni 300 irathire uguo macoke marihe niwe mekuriha kutharia na kuheri giko giki ni akire guguthia yes niguo kurathie na gitigo teo iria giki giko itira teo iria-ine andu environment ni twarega mutigo twakira giko tawe mutiku twara giko giki iria-ine na mwene nyumba ni wo kuriha guthario kwa nyumba na guteo gwa giko giki yes ati urute milioni 5 mwake off plan kia Burodi haya how page 7 ire so kyo kore yakwa ithanje iguru nyumba yaje guthie thi
Igwa niko karaikuruka ika ikinainaga ndugure akon ni nyumba uragura kwa menye iraikuruka ike tilt igaikuruka ige tilt igaikuruka tuthie page 10 mheshimiwa niko da huti 7 ndio hanini na ndiko kuiga muno 7 hanini it's okay ni Justice Martha Koome igoti ni rekodera ciringi 60 page 7 igoti ni rekodera ciringi 68.9 billion ni ndo akindo kiretwo court annexed mediation program court annexed mediation program ni riri kama mwathi igoti ni ri jaji akarora ndo akamurora akaiga ehe thi muiguane nja wa igoti ito mediation nigo ndacokete thukuru guthomera nikura tikati riri Martha Koome araiga ati program ino ri ni kugiririria iretwo alternative dispute resolution mechanism ni muiguane nja wa igoti na ni highly effective kama ureke ngwire mungitwara ni igoti ndi tari mutwarane na masene mwahitania mutwarane igoti ni he mundu muhotaga no cio ngi akainuka akiriraga na gutuika masene my sister tutingikinya hau kungituika ni mwatwarana igoti haya no mungithie mediation kana muthi mukaranirie ri hatikoragwo na mundu mokoinuka na ciringi na ukiruka na 100% koguo nyua riri mundu ni ukana kanyamu kanini tondu riri cira wi garama itiguo cira wi cira ni huthiraga mbeca na mahinda mungiguaga na nja wa igoti ni wega riu jaji Koome akauga atiriri kuigua na nja wa igoti ni guteithĩtie economy na ki na go save mbeca nyingi muno 68.9 billion na ni aratwira haha atiriri community leaders mashifo andu a kanitha na dini na ikundi cia group na cia tumia mwitikire horo wa mediation mutige utwaranaga igoti-ini ona thuri tutingigwetwo mwitikire mwahitania ri magoti megwetorio ni athuri hutia page 9 haria kianda tu hanini tu uriga undu ari page 10 ukunjiraga no menya muheci ni akinya wakuma kuria maragwa page 9 miaki ya Gikomba kuratika atiriri thirikari ni raiga ni kwenda guthuthurio niki gutumaga hindi ciothe mwaki no nginya ucine Gikomba thoko ya Gikomba no cine thoko cia Toi ati hindi ciothe gukira kirogo na mundu gwitwo uria ndanjiraga etakotia we murata kwa masha amazing we ha Gikomba ni anjiraga atiriri hindi ciothe gukira kirago kago mwaki no waima miaki no kayuma kuna ni yake ni turari na mheshimiwa mwago haha kwa riri mwago okitare guku ma iyo ni iyo kana Monday iyo Tuesday mwago anjirire atiriri thoko ici kuria ciriri gutire taito no yoguo tumigunda tu Njoroge ri ni tumeragirio mata kwa andu mendaga kuingata andu acio ma biashara kuu tondu gutie taito nikio guikaranga gukahia aya Professor Kindiki araiga atiriri for Gikomba Toi and other markets we have experienced fires we must get to the root cause ni mambe methe taito cia ni mahenda cio kiria kwambe kugia taito akoni kwa kanjo ni ukanjo akoni andu acio mugunda ucio ni wa uhaswa tondu Gikomba has become notorious for fires over the past decade often with undisclosed causes guti mundu menyaga kwa hire niki getekia na mahigia tondu gatheti arekeria na kuga icio ni promises promises iratikire ndi ciake kuyani kwirirwo no na kuti ndokirirwo andu na ndurahingirio Njoroge ukiga kwirirwo tikunengerwo taru Njoroge ngure hagira mai mangi majuke na mutu mai maratheruka makahua wati koja hiko wahura thimu kaigwa ndemteja turikie na page 10 niguo kwandikwo thigari 10,000 niguo andu 10,000 ni mekwandikwo gwa borithi nigetha tuhurane na riri na tugali gukinyira gikiro kiria gikiritwo gia kimabũrũri kia muthigari umwe agire gukorwo na andu 461 kumbe miaka 3 gutikoretwo gukirikwo borithi gutiandikanitwo Tokoratika, this exercise comes after a 3-year period that has strained the forces' ability to respond. Haya, eno tukona thigari cigana Kenya? Tukona thigari 109,000. Thigari 109,000, 109,000 police officers. Maragire andu 50,000,000. Kone kumanogithia. Andu 109,000 maragire andu 50,000,000 ni kumanogithia. Na kama unonyende mundu etekiria atiriri. Ona ukira borithi ni oruri ni maruta wira muno tondu ungithi police station wone andu moka ku report every day na utiuka kuga kaundu kega othe moka na maundu moru ni hurirwo mundu itu ni oragirwo mundu itu ni ekirwo atia maundu ta macio na no njurie borithi mage na desk iritagwo ya nduthi desk maundu ma nduthi magakia na desk yamo na nege ya uici wa thimu nduthi desk ati wathi kwa borithi hemu borithi urahandu maundu ma nduthi ucio ni wa nduthi tondu nduthire ke ngwire ndironia mundu agikaga video TikTok uria nduthi cihurite borithi
ugithima borithi maitå mothe manene ukoraga nduthi nä nyingä na å kä rohwo rä u gå kora atä rä rä thigari citå ciatuä ciätinda na maå ndå ma nduthi maå ndå maya mangä rä nä ta mariganä no nä gå gå kä andä ko thigari ngiri 10 å guo å ngä kona kamwana å ngä enda kone wä ra rä tondå kå ratika to tå kärie na beti ndionire beti nä arahithania mawä ra ndigå cia nä gå kå ti gå kå gå kå nä å thiä teng'ere na wonanie tondå guo nä guo kwagä rä re må ndå othe nä agä rä gå korwo ahetwo mweke in fact ona kwenda ĩtuĩke ĩrĩthiaga na counties gwatika county yanyu rĩ Kiambu kana Murang'a rĩ mwaheo county mwaheo ithe gũciandwo 10,000 tegania 10,000 ko iragayanio na county na ũtika ũingĩ wa andũ no ũrege kũingĩrana kũngĩgathiĩ ũguo ũkanjĩta Ndirango kũngĩgĩthiĩ ũguo ngagwĩta Ndirango ũkanjĩnjia rĩtwa ũnjĩtage Ndirango ona twarĩkia hanĩko kwĩra nũ wĩtagwo Ndirango twarĩkia hanĩko kwĩra nũ njũĩ wĩtagwo Ndirango otherwise nĩ ũkwandĩkwo andũ 10,000 gwa borithi reke tuone kana rĩrĩ ũkwandĩkanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana nĩ Njoroge arehe andũ ake Kamau arehe andũ ake Njeri arehe andũ ake Waithera arehe andũ ake nĩguo reke thiĩ Marago wa Gĩthĩnji nitũgũkorwo na andũ a Cascade tũkĩrora memerekia mũrĩhĩre ũhoro wa kothi cia moko ithaa rĩa thaa 2 na nuthu ta karatathi hau na ũnjĩre kĩũria ũngĩenda Njũri Mũheci wa Maua kĩmwe tu he kĩũria 1 kĩrĩa kĩmwe kĩa wa Maua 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 ndũrĩ ũkũndora atĩrĩrĩ ũmũria atĩrĩrĩ kaĩ aimire kũrĩa kũngĩ kaĩ oimire kũ mũciĩ ũrĩa arĩ ũrĩ kũ wa Gachagua nĩ wamenya kĩũria kĩu Njoroge ti kĩega ũguo wagĩka atĩ kaĩ wa Maua woimire mũciĩ kwa Gachagua ti mũciĩ ũguo mũgĩkũyũ nĩ anyita mũgĩkũyũ ndarĩ mũhere ũhoro mũndũ mũgĩ ndarĩ mũhere ũhoro kĩũria kĩu no kĩrehe kaĩ aimire rĩrĩ wa Mũnyoro Njũria atĩrĩ how do I atakĩhikĩte wa Mũnyoro kĩũria kĩu no kĩrehe thigithigi tũria ta ndeithia gũbũrũri mwecimia akoromire kambĩ ya kĩũteti yarĩ gathĩ waga no ndũkwĩmũrĩka mwecimia aromire mũciĩ gwa Gachagua hau